Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Gakenge TV, tũtitiganĩte na njamba ĩno yũĩkaine ta mũthuri ũgwĩtwo Kambũri kana CEO wa nĩkĩo Kĩigaga TV. Na rĩu ũmũthĩ twacemania nake akĩrĩa mbembe ya mũhĩhio handũ. Nĩ nyama, tiga kũgweta mbembe ya mũhĩhio. Uga twacemania nawe o hĩndĩ ndarĩkia kũrĩa nyama. Tiga gũcambagia kũrinwo mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa. Ĩĩ ndirĩ na ũru. Rĩu rĩ, Kambũri rĩ, Uge mbembe. no ndũkũrĩte mbembe handũ? Na ithuĩ twakora ngĩrĩa nyama koria ũira wa ma. Yaani mũkũrinwo no agũrire mbembe. Ndangĩgũra nyama. Nĩkĩ nĩkĩ gĩtũmaga ndakwĩra rĩngĩ ũrĩa ũma rĩu ũkarehe thĩna? Hatikĩrĩ na thĩna. Otherwise ũrĩ o kuo? Rĩu ningĩ nĩ wandũgamia tiga ndĩrĩ o kuo. Ĩĩ. We ũrona ta itarĩ kuo. Ah, ndirĩ na ũru niĩ niĩ ũmũthĩ ndĩ. Onakorwo wĩna ũru brother. Rĩu harĩa tũkinyanĩtie nawe. Ai. Rĩu rĩ, ũrenda kũrĩra mĩtambo ĩno ndĩgacoke gũkũhonja? Hatirĩ na thĩna ndĩrona nĩ kũgwĩra ũgwagĩra kũngora niĩ to mũhaka tuonane na Ndũĩ nĩ tũracarania nawe ũtukũ na mũthenya to he mũndũ. Mũgwĩka atĩa na rĩu nĩ Ngai ũgĩtũmĩte mũnjarie. Nĩ ndĩrenda gũtigĩrĩra ciugo icio ndĩraigua ũkĩrwo atĩ wĩ ngũri no njũgĩ kana nĩ. Wacokera ciugo ici. Nĩ rĩu nĩ ngũgũtũmĩra athuri. Ũkĩnjũrie kĩ? Ũngĩnjĩta ngũri no njũgĩ nĩkĩ? Tiga gũcoka kũnjĩta ngũri. Koguo Na rĩ- ndagũkania rĩu nama na roho. Gĩtwĩre atĩrĩ nĩ Ndũgacoke kũnjĩta ngũri no njũgĩ. Ndakwĩrire niĩ gũtirĩ maũndũ njĩkaga moru nĩgetha njĩtwo ngũri no njũgĩ. Tondũ akorwo ũngĩona mũndũ ũretwo ngũri no njũgĩ, he tũmaũndũ tũngĩekaga tũtarĩ twega twa andũ arĩa angĩ matetĩkĩtie na matarĩ ahono. Gĩtwĩre atĩrĩ nĩgetha tũtige Njĩtaga wa gĩthomo kana mũroti. Na ndĩrakora bado no ũnjĩte wa gĩthomo ya kĩnyũrũri. Tondũ ũngĩkĩnjĩta ningĩ wa gĩthomo ya kĩnyũrũri, ndakwĩrire ithuĩ tũtithomaga nawe nĩgetha ũnjĩte wa gĩthomo. Nĩgetha tũtige gũtinda Anjĩta wa tũgĩkũria. gĩthomo wĩna gĩtĩo. Ĩĩ. Yes. Nĩgetha tũtige gũtindaga tũgĩkũria ũhoro wa ngũri no njũgĩ rĩ. Ĩĩ. Rĩu we wĩ ngũri no ngĩgu. Mwĩroreri witũ ndũkĩndeithia kwarĩria mwanake ũyũ tondũ rĩu Ĩ ti kĩũria ndĩroria. Niĩ ndĩ mũkũrinũ mũhonoku. Ũguo ndũrĩ ngũrinũ. Wĩtĩkĩtie mwathani na akaumbũra Jesu nĩ mwathani. Niĩ ndirĩ ngũrinũ njũgĩ. Na ndũrĩ. Na ndikarũgama na inyuĩ rĩngĩ angĩkorwo nĩ mũkangwetera rĩtwa ngũrinũ njũgĩ. Ũguo tũgwĩtage ngũrinũ ngĩgu. Na nĩ ngwehera handũ haha. Ũkuona ũndehera ngũtige wĩng'ang'ĩtie haha werũ-inĩ. Ndũgĩtũcokerie kĩũria nĩgetha tũtigane nawe tondũ Gakenge TV no nginya Ndirĩ ĩbuatane. ngũrinũ njũgĩ na ndirĩ ngũrinũ ngĩgu. Niĩ ndĩ mũkũrinũ mũhonoku. Mũkũrinũ umbũraga Jesu nĩ mwathani. Tanyinĩra na rwĩmbo rwa kwarahũra kidogo. Ndakũinĩra. Twarahũraga atĩrĩrĩ. Ĩ mwathiĩ kũ agendi aya mwĩna thanju na rĩgu. Ĩyo nĩ hũndi. Na nĩ Nao arĩa me thĩinĩ makauga atĩrĩrĩ. Nĩ rũgendo tũgwatĩte twĩrĩtwo nĩ Ngai witũ. Tigana na ruo. Na nĩ ma- Ona ndĩragĩkũinĩra wĩke atĩa na ruo. Na nĩ ma waina o ta ngũri no njũgĩ. Tiga gũthiĩ, tiga gũthiĩ kambũri tondũ tũtitiganĩte nawe. Rĩu rĩ, ũthomaga kanitha kũ? Ũkage. Thomaga harĩa Gĩthũrai. Nĩwona harĩa Gĩthũrai wacuka Gĩthũrai? Na nĩ wĩrĩga gũthiĩ kanitha kweri? Thiaga o Sunday. Na actually gwitũ nĩ niĩ nginyaga ndĩ wa mbere niĩ na family No ndũhothaga. Kũhotha nĩ hothaga, niĩ ndihothaga thĩ wa ngiri. Wĩ na ma? Tafadhali. Wakinya Gĩthũrai, reke ngwĩre harĩa tũthomaga. Wakinya Gĩthũrai, oya tukutuku kana ngorwo wĩna ngari ũcukĩre harĩa Mũmbi. Gabara ka mbere ga kũingĩra on your left. Gũtirĩ kanitha ũngĩ mũthaka ta witũ. Wĩtagwo kanitha wa Holy Ghost Mission Church. Na gwĩ ga video karaturendi gaku ũronekire ũcũngĩte mũno kanitha-inĩ. Macio nĩ Kota maheni. korwo ũiganĩtie gũkoma Macio nĩ nyũmba. maheni. Niĩ ndicũngaga kanitha. Macio nĩ maheni. Ũthiaga kanitha ũtaiganĩtie toro gwaku. Ĩhĩ, macio nĩ maheni, niĩ ndicũngaga kanitha. Rĩrĩa mũgate wa baba ũraheanwo niĩ nani njũnge. Ndingĩcũnga. Ithuĩ Gakenge TV tũgũbuatĩte ta mwaka. Na nĩma nĩ ũracũngĩte kanitha-inĩ. Rĩu rĩ, na ithuĩ gĩthomo-inĩ gitũ rĩ, kũringana na ũrĩa tũreretwo rĩ, ũngĩkora mũkũrinũ agĩcũnga, ndokĩragio. Tondũ aya gũkorwo nĩ kũrota ararota. Na ahota gũkorwo akĩheana maũndũ marĩa magekĩka rũciũ. Ndũkotangĩrotera wĩ nyũmba wakinya kũrĩa no kĩrĩa. Aca, ningĩ tũtirotaga ũguo bua brother. Ta rĩu ona ũngĩenda ngũrotere. Rĩu no niĩ no ũndote. Nĩ wethe ngiri ta ithathatũ at least. Ũke ngũrĩhie ngĩroto. Ũraigua na nĩkĩo ngwĩtaga ngũri no njũgĩ.